That Jesus sends. Igongona rĩa maboya ma bũrũri rĩkĩgomania atongoria thirikari-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Igongona rĩrĩa rĩtabanagio o mwaka rĩrĩ rĩrĩ rita rĩa 23, ndũmĩrĩri ĩrĩ wobanĩri na wĩiguano. Father, in the name of Jesus, I want to pray, oh God, that you come through for us as a nation, oh God. Ĩndĩ maboya maya makĩthiaga na mbere nja wa thingo ici nĩ kĩba gĩkunĩkĩte bũrũri ũrĩa ũraboerwo. Akenya magĩcakaya ikuũ cia arutwo 16 a thukuru wa airĩtu a Utumishi Senior, magĩeterera ndũmĩrĩri ya atongoria igongona-inĩ rĩa maboya kũrekereria ndũmĩrĩri na arĩa kũboreria aciari ngoro. Ĩndĩ ithenya-inĩ rĩa ũguo, President William Ruto ũrĩa ũratongoria maboya maya athiĩte na mbere na ndũmĩrĩri ya maũndũ marĩa thirikari ĩkinyanĩirie. We have made strides in our education. Progress we thank God for. Teachers have been hired. Curriculum has been changed. Funding model has been changed. Our universities that were struggling are in a better place. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, President Ruto augĩte ona bũrũri ũgĩtabanagia maboya no mũbaka wĩtĩkie Ngai na wĩtĩkie amu kumana na mathĩna marĩa bũrũri ũgereire mang'aragu mĩaka ya bau kabere, ici no imwe cia itũmi iria igwetetwo cia gĩtũmi kĩa bata wa bũrũri kwĩiga maboya-inĩ. Mungu ni nani? I think the last 3 years, God has been gracious to our nation. The words of Deuteronomy 28 have become true for Kenya. God has given us rain in season. Ndũmĩrĩri ya mwaria kuma bũrũri wa Uganda Chris Rwakasisi aririkanĩtie mũingĩ bata wa kwĩyaũra mĩrigo ya rũmena ĩrĩa kaingĩ ĩbũrithanagia andũ. Hatred is natural. Nobody will teach you to hate. It is natural. It just comes naturally. But forgiving is by grace of God. Bible tells us that after we exercise our faith and pray, let us go and do what God wants us to do. Ona gũkĩrĩ ũguo, ũteti no wĩyumĩrĩtie igongona-inĩ rĩrĩ cia mũtino wa thukuru wa Utumishi ikiagĩro kanya ũteti ũkonekero kamweke. President Ruto akiuga kũngĩtuĩka nĩ akabotwo nĩ ang'ethanĩri ake kĩthurano-inĩ twerekeire, nĩ ebarĩirie gwĩtĩkĩra maumĩrĩra. Ile Mungu ameamua ndio itafanyika. Yes. Si namna hiyo? Kama Mungu ameamua Ruto will get a second term, he will. Kama Mungu ameamua vingine, that's what will happen. And we will move on as a country. Ciũria cia maboya maya iraga anja kuona ona marĩ ma kwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma bũrũri matabanĩtio batarĩ kũbe arĩa maracakaya kabinda kana kamweke, ndũmĩrĩri ya ũrũmwe ĩkĩbunjio batarĩ kũnyitanĩra ngoro na arĩa maratũngio ruo nĩ mũtino ũyũ. Ndũmĩrĩri ya wobanĩri na wĩiguano ĩkĩthamaka igongona-inĩ rĩa maboya ma 23, mũingĩ ũrĩtio kũiga thayũ na kũthiĩ na mbere na kuobanĩra. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.